gaga nigima Tudawa matuba tupio na gotejo neti waki Ya wendo wa mamile ngone wasoka mosi Ya wendo wa mamile ngone wasoka mosi Nekyo mama Enda uwa sawa Nanyalere Neko ikira Igi uke mwendwa Oinye iyo haa Mona katokua Samido é sawa? Samido é sawa? É sawa? Haya, niko hapa na kijana mheshimiwa kutoka Kajiado North, Mheshimiwa Gogoyo, wacha aseme. Gatondo hoye. Ndiramuigua kuria thutha. Gatondo hoye. Mwathani arogocwo. Tumukumia Yesu Kristo. Congratulations my uncle, arĩa matoĩ gũkũ nĩ mũciĩ koguo ndĩmũnyite ũgeni. My uncle Alois na Wangari witũ, Your Excellency the second Deputy President of Kenya, na baba witũ gũkũ Mulima na ikaria gũkũ Gatũndũ, ndĩmwĩre karibuni sana. Waigua ngĩmwĩta uncle nĩ uncle tondũ nĩoĩ gũkũ kwao kwa Nguru ithe wa Alois. Baba witũ anoka gũkũ na agathomera gũkũ, cũcũ witũ ahikĩte gũkũ, no rĩrĩa nyina wa Alois okire, cũcũ akiuga ndagũikarania na mũtumia wa kerĩ, akiumĩria. Rĩu ithuĩ no nĩ tũkĩrĩ gacamba gũkũ Gatũndũ nĩoĩ ũguo, ithuĩ tũgĩgĩcoka na kũrĩa gwitũ Nyandarua na Alois magĩgĩũka na mutha witũ. Rĩu nĩ ũrĩa matwĩkire ndĩreciria kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩcokagĩrĩra mutha, agathiĩ agĩtuhũkaga ũguo kidogo. Koguo wathiĩ ũrĩhagĩrwo kũ? Wathiĩ ũrĩhagĩrwo kũ? Alois horo cio ndahenania. Na ũyũ no wĩ marĩtwa maingĩ ta Waititũ, Alois, Ndũng'ũ, Kĩnyanjui, Wanguru na Kuria. Marĩtwa macio mothe nĩ make. Ndoga gũkũ nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ ũndũ wa Uncle Alois, the incoming MP kũrĩa Juja. Na wa kerĩ kwamba kũigua atĩrĩrĩ, gũkũ Gatũndũ nĩkuo mũraitĩirwo mboco thĩ? Nĩ gũkũ? Mũrarogota? Nĩ inyuĩ mũrarogotire? Aca ndĩrenda kũigua wega. He mũndũ mũrĩu harĩa wa security. Nĩ inyuĩ mũrarogota?
marogotire mboco kweli? Atumia leo ndirenda kuigua atumia ninyo marogotire mboco koguo muthima mutumia ucio ni andu arakomborire moke marogote mboco na noe macambithie guku Gatundu kuria muthuri ugwitwo wangi naumite ni andu mararihirwo arakombora atumia agoka gutucambithia na gucambithia atumia na kirima koguo ndeto icio ni ciama mwecirimwo no akeigua ati mundu akuhika italiano mundu ucio na ndari kibandi gia guku ni wa guku kwanyu agetha mbeca agoka agaita mirengeti na nginya turigiriri na noe na mucere agakombora atumia akamarehe na rori cia prison ciuke cicambithie kirima na makiria icambithie our dear Uhuru wa Kenyatta. Hau nĩ hega na ithe mutumia ucio ti wa thirikari no gakirutite mbeca italiano ni ndigũkĩaria maũndũ maingĩ ni mũgwĩtwĩra ũrĩa mũrenda ni wĩra wakwa ndĩ ndagĩtarĩ wa Wanjikũ koguo rĩ mũgũtwĩra nĩguo tũgwĩka atĩa nacoka kameme-inĩ tũcemanie mũthenya wa Jumatatu. Thank you so much na nĩtwendete mũno Your Excellency. Nimukenaga ni wakĩrũmba nimukenaga niwe ona ni nĩngenaga mũno nĩ wĩra ũrĩa arutaga ithuĩ nĩtwarĩkia nĩtwacokia ngatho Alois and your dear wife, congratulations. As I've told you, I wish you well. Alois ni mwanake ndĩrona na future na nĩndĩmũrorangĩte piũ kamũikia Darũmeni na ngona mandangĩendia rũrĩrĩ ngona mwanake ũyũ ndangĩendia rũrĩrĩ na ũndũire ũyũ watũrehe nĩ kuonania nĩ wendete nyũmba yanyu na ndũngĩtĩkĩra kwendia rũrĩrĩ nda yaku koguo ũkĩanjia thabarĩ ya gũcaria and be steadfast. Mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Nũ kamũrehe? Alois nũ kamũrehe? Aya aheshimiwa kai hatuina rwĩmbo rũmwe tũharĩrie hau gacumbĩrĩ twĩne na aheshimiwa kai twĩne gacumbĩrĩ wĩna rwau ndĩrĩ wĩho Alois and your wife. Nĩtũrũgame ithuothe na gĩtĩo kĩa Alois na Ann na mũtongoria witũ twendete mũno nĩ Githu. Tũrũgame ithuothe na gĩtĩo kĩingĩ mũno nĩtũrũgame ithuothe.
Alright. Wapi makelele ya Rigi G? Nauliza wapi makelele ya Rigi G? Ngametu okurugama ni kuiganu. Eni gira. Munene oke kugeithiria haha. Thank you, Maitu. Thank you, Maitu. Ndio umetia Maitu. Ndio umetia Maitu. Ndio umetia Maitu. Thank you. Thank you. Thank you, Maitu. Thank you. Thank you. Thank you, Your Excellency. Ikihoya muke haha odaika nini marefanga ngado ande moyo gwifanga. Your Excellency na doa kigajo na doa juja ngambiriria na mwiritu uyu niwe wa hakuhi muno nani na Millicent Omanga. Tafadhali hiyo maneno tunaongea hakuna kwa Kiswahili, nitaomba Senator Karungo akutafsirie. So mwiritu uyu mumwita mwiritu tukurite nake hakwa haha tutengeranitie tuhana hata turi arika etagwo Bernadette na ni wako wa hakuhi muno kana wangiona ikite kuria Mombatha nake uyu etagwo ile wa githijika na bona Mwangi nimekuyaria niwe nini nikihingana ngoima uyu thutha mwiritu umwe muona haha ti muhuthu kuria gwitu twari ingi muno tuteiganaga uu angi matire guku menja wa bururi na gutiari na uiganu wa irio. Mama County ni ui twaiyaga botha kuria kwanyu no twaiyaga na uyu ti muhuthu muno na nigumunetha kero kamero baadaye nake uyu gitagwo James na nake no ufuatitwo ni Bernadette nake ucio ni mutumia wake. James ni muri wa biashara ya miako nake James ni afuatite mundu uyu wi haha mundu twindogo muno na mundu uyu era gwijimwe aragia gitagwo Ajib niwe sifu munene muno wa Ngirigaca kuria Kiambu anyitite gicuri kia wa matangi haha na rekagia no kiria ndimwitigiriire muno ni tondu noguo aranyitite kia Nyoro na noguo anyitite kia baba yao ndigagwo ni kia maheaga na matimuvutaga no tugukiuria athi Your Excellency ukikoya thirikari mundu uyu ndari wira ungi oiti wa gutuika PS ndamuhoera wira. Na next ni our sister wi haha. Our sister etagwo Jane Wambui wa kuria na sister uyu ni ndimutite muno na ndimuhoyagira muno tondu ni aturerete na muthee witu tondu ari broker ya muthanga riria mahinya mahanie ta mangithira mundu uria wathibitwo muno ni our sister uyu na aturerete nginya agatuthomithia nginya agaturihira school fees ti muhuthu ona muona haha. Na next ni our sister wi haha etagwo Jane ni mutumia wa our late brother wetagwo Charles. Mbere ya sister uyu ni hari sister ungi wetagwo Mariam na akoragwo bururi wa Israel na akoragwo guku no thutha wake hari hanini Your Excellency ni turi mwana ungi utari haha na ni ekwihoete ndagoke tondu ni ahetwo mukana ni mumwandiki aigarage kilomita ta 1000 kuma hari uri otherwise no ate wira koguo twakuhoya umuigwire ni gutumite rabirabi ati ni mana mihango ingi ya kiuteti na cia two term ni rabirabi apology ni cia one term koguo gutumite rabirabi na
nĩngũmanengera mũndũ arie kiugo kĩmwe kĩmwe o tũgĩtharaga mathaa. Mũrege inyuothe toguo mũigua ndetwo Benadette Wangio kinya chui